Muno makiria o ringi ni undu wa unyitaniri waku na riu etikia kanitha-ini wa Gatoreki guothe bururi-ini na manyitanire hari gukungwira njira ya mutharaba iria ihuthikaga kuririkana gukua kwa Yesu Kristo muthe uria wikaine ta Good Friday. Hindi ya ukungwiri uyu kanitha ni uthiite na mbere kuruta ritana kuri thirikari kuhukia ciiko cia ungumania iria yugite irathie na mbere guthararia uthii wa na mbere bururi-ini, atongoria makigere kuona kuorotererio mathina maria magumire a Kenya. Mwandiki witu Batero wa Mwangi niwe wina riboti ino. Ni etikia kanitha wa Gatoreki gukwa diocese ya Nairobi aria marikire guthiururuka icigo itiganite ukungwiri-ini wa njira ya mutharaba iria ihuthikaga gutariria minyamariko ya Yesu Kristo na kwambwo gwake. Hindi ya ukungwiri uyu uria etikia marugamaga maita 14 kuririkana thabari ya Kristo ritana ria rutwo makiria kuri atongoria ahunjia nene kanitha-ini uyu makierekeria miario yao kuhoya thirikari kuhukia ciiko cia ungumania. We need to be revolutionary in our lives to do things that are right, to go in the right path, especially when we are combated with a lot of evil around us. We talk of corruption, we talk of hatred, we talk of manslaughter, we talk of many other things that are not human. These are the things that Jesus Christ came to save us from. Kuringana na muthikabu munene ya diocese ya Nairobi Philip Anyolo, atongoria amwe moete mutugo wa gwitongia oene mateko makioni meikarire ya Kenya uduria ni ugwati na kionereria kia ukoroku. And when others live, you so live also, and so you so prosper. But if you prosper alone, you are going into darkness. Yeah, we call it corruption in another words. Corruption is darkness that can lead the whole nation to die. Kristo onoria kirono ria tesiro no heire adocio no heire Judas ona Jews aria mamuragire no amoheire. Mwena wa Westlands kanitha-ini wa Consolata Shrine ndumiriri yuma otaino a Kenya makiurio guikarania na wendo na uiguano guku makirumia thayo icigo-ini ciothe. So we are also called upon to sacrifice ourselves for our brothers and sisters. And this is the message that Christ is teaching us, a selfless giving love for humanity. Mwena wa Duberi County ya Kiambu etikia kanitha-ini wa St. Joan and Joachim maiteka kuheana ndumiriri ya kuhoya atongoria bururi kweheria uteti kanitha-ini undu ukimenererio ta undu uracungiriria nyumba cia ihoero gutuika iharo cia uteti. Guka gwithondekera ngumo yao tondu ni moga kanitha uguo niguo kanitha irarega tondu mundu wothe oka na ciringi 10 ciringi 2 ona kana okendari na kindu no agathie hau akoga mwathani na kindu gakumurehera uguo niguo kanitha yagiriire. Kaunti-ini ya Mombasa na kuetikia meyumirie na uingi gukungwira muthi uyu muthikabu munene gicua-ini Martin Kivuva akimenereria maundu matiganite maria magomeire bururi ta ungumania, kwabatira garama ya muturire, undu mwe na kuongerereka kwa mitino ya barabara. Tunaomba nchi tuipendayo ambao kila moja anapenda mwenzake. Uongozi unakuwa unajipeleka mbali sana na ufisadi na mambo ambayo yanahusu uvujaji wa hela za nchi. Kaunti-ini ya Githumo etikia maitika guthiururuka matura matiganite makiririkanaga muthi uyu wa bata hari akristiano othe kuria nakuo bururi uhoetwo gwitikira kunyita itemi hari thabari ya uiguano na wohaniri. Reconciliation, peace, love and unity for everyone that coexist. And as I repeat that the most important element in the world is the human person. Let families reconcile to one another. Kanitha-ini wa ICK tauni-ini ya Eldoret kaunti-ini ya Uasin Gishu ona kuo muthi wa kungwiro wetikia na hujia ikero ciothe makiyumiria gukungwira njira ya mutharaba kuria ciiko ciica ikuhi cia thogore ya higo iria irekwirwo gutabanirio thibitari-ini wa Medihill ikomithitio na njira nene. Have the security agencies among us, including the NSIS, who knew that the kidneys were being donated to some individuals. People coming from far land to come and take the kidneys of our boys and girls here. And yet nothing came out of it. It is very sad. This is also so dehumanizing and so shameful for all of us. Ciiko ici ikomithitio orire thirikari yanereire kurugamio wira kwa muikariri gitwa ruhonge rwa uthondeki wa njanjo rwa Biovax niwe Swarup Mishra uria noe mwene thibitari ici. Ari muthi uria turirikanaga gukua kwa muhonokia Yesu Kristo etikia kanitha-ini wa Gatoreki ni mathiete na mbere gutabania njira ya mutharaba riu atongoria makiurio kuhimberia wirutiri wa Kristo makiria hari kuhorana na ungumania na kunyihia ukoroko.
Arina Kameme TV kuma guku Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Bataro wa Mwangi. Na rĩu thutha wa ũrĩa warĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ thirikari-inĩ ya Uhuru Kenyatta gũcoka bũrũri-inĩ, gũcoka gwake nĩ kũrurumũrĩte ciũria cia mwerekera ũrĩa ũteti wa bũrũri ũkuoya mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, na ona gũtuĩka we ndaigana kumũkania mĩtĩ yake ya gũkanahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa president, kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩrĩga kwanĩrĩra kũnyita mbaru Matiang'i gũkarirũkia bendera yakĩo gĩthurano kĩu, ũndũ ũrĩa athathaũri a maũndũ ma kĩũteti maugĩte wahota gũtindĩkĩrĩria President William Ruto kwarĩra werũ ndama yake ya kĩũteti. Fred Okengo Matiang'i ambĩrĩirie ta minister wa ũkinyanĩria na thutha ũcio akĩoerera ministry-inĩ ya gĩthomo na kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa Joseph Nkaiseri akĩoerera ta minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ rungu rwa thirikari ya Jubilee. Na thutha wa thirikari ya Kenya Kwanza kũiyũkia ũtongoria, Matiang'i ndakoretwo bũrũri-inĩ kwa ihinda, gũkĩrĩkana akoretwo akĩrutĩra wĩra rũhonge rwa World Bank mwena wa Washington DC bũrũri-inĩ wa Amerika, no thutha wa thirikari ya Kenya Kwanza kuonekana kũranwo na mũingĩ, rĩtwa rĩa Matiang'i rĩkoretwo rĩkĩgwetwo nĩ amwe gũkorwo arĩ mwagĩrĩru gũkang'ethanĩra na Ruto ndebe-inĩ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Mwena wa Mount Kenya we comfortable nake, mwena wa Gusila we comfortable nake, na mwena general mwena wa Nyanza ni raithi muno kwendia Matiang'i mwena ucio, na ningĩ kũrĩ andũ aya ethĩ tondũ andũ acio nĩ aingĩ muno na nĩmarenda wikia kura na makona influence, ũguo nĩ candidate ũngĩ kumwendia nĩ wĩra wĩna raithi muno tondũ nĩ yendetie we mwene. Gũcokereria bũrũri-inĩ kwa Matiang'i kwahota hihi kũgarũra mwerekera wa ũteti bũrũri-inĩ angĩkorwo nĩ ekwamũkĩra ũnyiti mbaru kuma mwena wa mũng'ethanĩro na mbeũ njĩthĩ thirikari ya Gen Z, ũndũ ũrĩa hihi ũgũtindĩkĩrĩria President Ruto gwĩcũrania kerĩ ũrĩa ekwarĩra gĩũthĩ gĩake gĩa kĩũteti. Mathabu ma o presidency ma 2027 macenjetie na njĩra nene muno tondũ ti politician urero agatuĩka candidate, ni technocrat, ni mũruti wa wĩra, mũndũ wĩkaine ũrĩa arutaga wĩra, na ningĩ kwĩna ngurubu ingĩ nene muno yũkĩte ya andũ aya ethĩ na professionals. Thirikari by the professionals nĩ megũikia kura, acio othe marora mũndũ ũrĩa mangĩ trust no Matiang'i, no ũgĩũkire mũndũ ũngĩ, no at the moment kana kwa ihinda rĩrĩ mũndũ ũrĩa marona nĩ Matiang'i. Mwena wa mũng'ethanĩro arĩ nĩ hamwe na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, mũtongoria wa kĩama kĩa DAP Kenya Eugene Wamalwa na ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua makoretwo makĩonania mbica ya gũkorwo makĩaria rumwe na Matiang'i ona thengia yake gũkorwo atarĩ bũrũri-inĩ. Kĩama kĩa Jubilee nakĩo gĩkĩanĩrĩra kũmũnyita mbaru gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027, na gũtirĩ handũ Kioni augĩte Matiang'i ni presidential candidate wa Wiper, werũga wa Jubilee. Na ningĩ ndamuthikĩrĩria kĩaria wiki ĩno he andũ araugire ndarĩ na thĩna na kũruta na andũ arĩa angĩ nginya rigiji harĩ ũrĩa makaiguithanĩria ũrĩa makaruta we. I'm very happy to see all of you and I'm very happy to be home. Asante sana, tuombe Mungu atusaidie tukipata kupumzika kidogo, alafu tutapata nafasi ya kuongea sisi wote pamoja. Si namna hiyo? Asante sana na Mungu awabariki. No na gũkĩrĩ ũguo, athathaũri a maũndũ ma kĩũteti maugĩte Matiang'i ahota hihi gũbatara gũcenjia mwĩkĩre wake wa maũndũ angĩkorwo nĩguo gũkinya nĩ akang'ethanĩra na Ruto, aige keheri-inĩ ngũbia yake ya ũtaaramu wa ũruti wĩra na aingĩre ũteti-inĩ igana kwa igana. Na tukieherera icio, aikari a itũra rĩa Gatĩigũrũ wadi-inĩ ya Kahũmbũ-inĩ Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a arĩa marĩire ng'ombe ĩrekwĩrwo gũkorwo ĩkuĩte kumana na mũrimũ wa mũrirũ, amwe ao nĩ mekinyĩtie thibitarĩ gũthũrimwo na kwamũkĩra ũrigiti. Aikari aya mekinyĩtie thibitarĩ thutha wa ngui na nyau iria ciarĩire nyama ya ng'ombe ĩyo kwambĩrĩria gũkua na ingĩ igakorwo na wĩimbo, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Mbui wa Mwangi aratarĩria. Mũingĩ wa itũra rĩa Gatĩigũrũ wodi-inĩ ya Kahũmbũ-inĩ mwena wa Gatanga nĩ merĩga kũrĩa kĩmandi ng'ombe yakuire, kũrĩa magayanaga nyama cia werere hamwe na ngui na nyau cia itũra rĩrĩ, makĩiyũkia watho wa hiti namba 9 atĩ kĩndũ kĩoneku gĩtirĩ mũhũthia.
Na thutha wa thikũ ithano gũtirũka, ngui na nyau irambĩrĩria gũkua ĩmwe kwa ĩmwe, iria ingĩ ikĩgĩaga na ũimbo ũtarakũrĩkana, naguo mũingĩ ũrambĩrĩria gwĩkũa marĩire ng'ombe yakuĩte kumana na mũrimũ wa mũrirũ. Ndokĩrire kĩroko ngĩona ng'ombe ĩkĩinaina, yainaina-rĩ yacokire ĩkĩgwa, ĩgĩka atĩa? Ĩgĩkua. Andũ a itũra ngĩmera ũkai mũthikithie ng'ombe ĩrĩkũ, anake makiuga nĩ mekũrĩa. Rĩu-rĩ ngĩgeria kũgiana nao, makiuga ĩno na ti ndwaru. Nĩ ageririe kũng'ang'ana na anake itũra aya makĩĩtaga njeci, akĩmera rekei tũthike ng'ombe ĩno, no nĩ ũndũ wa pressure ya anake makĩmwĩra atĩ ng'ombe ĩthĩnjĩtwo ĩgaita thakame nĩ ĩkoragwo ĩ njega. Rĩu nĩ makĩrĩire ng'ombe ĩyo na thikũ igĩthiĩ cigana ũna nĩguo ngui irakuire. Mũrũgamĩrĩri wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ James Mburu na mũnini wa County Commissioner Patrick Olekiok magĩkinya itũra-inĩ rĩrĩ na kũria mũingĩ gwĩkinyia thibitarĩ na ihenya o ũrĩa kwahoteka. Twakinya ũndũ ũrĩa uma wa mbere nĩ kũmaregister na nĩ twakorwo na andũ 91 arĩa matakinyĩtie mĩaka 12 moima 30. Koguo arĩa mena miaka 12 gũthiĩ na igũrũ nĩ acio nĩ 61. Thibitisha kwamba paka na umbu walikufa na wengine wamefura koo na wanatoa pofu. Immediately tukashauriana na our boss DCC akatuguide kwamba watu wote waweze kuletwa hapa. Aya nĩ amwe a andũ agima o gwata ciana arĩa marahanyũkirio thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Mũkarara na kwamũkĩra ũrigiti. Maabitha aya nĩ mahoete MCA wa gũkũ Kahumbu-inĩ Gacũi wa Mũngai kwaranĩria na thirikari ya kaunti ya Mũrang'a na gũtigĩrĩra mahiũ mothe thĩinĩ wa wodi ĩno nĩ mathecwo njanjo nĩguo kũrigĩrĩria mũrimũ ũyũ gũtherema makĩria. No ngari njethire ndahũra thimũ ngari ciethwo iria komobaraici andũ twakua itũra igima twara harĩa thibitarĩ-inĩ wa Mũkarara. Ndacoka ndahũrĩra the medical officer of health wa Gatanga sub county kũrĩa kĩrwara thibitarĩ agĩtũma timu yake nĩgetha andũ acio mathondekwo. Mũtugo ũyũ wa andũ kũrĩa nyama cia mahiũ makua nĩ ũkũmithĩtio, mũingĩ ũkĩũrio kũgĩa na ũigĩrĩrĩki na gũtigagĩrĩra nyama iria mararĩa nĩ ndore nĩ ataaramu a ũkinyanĩru wa nyama. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanyakohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Gatha mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ twĩtĩkĩrie tũhũmũke oro hanini riboti makĩria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV.